wenyu. Na wewe bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaona huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Sasa wewe mwanaume umekaliwa na bibi, utakuja kuambia wanaume wengine nini? Tunaambia one time wewe kwenda ambia bibi yako. Aende asiende? Siende akaambia one time bibi yake. Hata kwake atakaa one time sababu ya kizubaa. Bibi ako na bishop mwingine, bwana yake mwingine. Yeye ni bwana ya sicho. Kama ka. Ngo mudara mwitire kia. Riu akimuigata guko tondu akirutira wira munene muno. Ndagitigana nake na mutumia wake. Especially ai mutumia. Ona tigaru mutumia. Koguo ndabati gukorwo na murata. Kinya ciana hihi. Ndagiri. Matikimurage uri mu. Ici andu aguthinda ndurenda akorwo thirikari-ini, ndurenda akorwo na guku nja, ndurenda akorwo na muka, ndurenda ainirwo. Batikimwikirira thumu, ndurenda ethe cousin ciao na kana na ona tigana cousin. Yeah, that's no cause. Riu ni athie muno. Ona ndina kena. Mutho na ni amwite mari emwe kwa emwe. Amukanie. Begeria kuiye. Wow, that one I have no words. Ndo ale manyarĩte atumia tiga wake hihi. Ndo Kenya ro moti acio. Wow. Ona haya. Ona ni hoda akomeire ringi. Ona ndeto icio. Wow. Ona ndina menya ngicuka. Stress. Mutumesho na ndaugaga maundu ma siasa ndari kite arugamaga. Ona I mean, why would you go for her? Sasa wewe mwanaume umekaliwa na andu ni marakarĩtwo nĩ marakara maya ma mũmbunge ũyũ gwĩtwo wa Kikuyu agwĩtwo Kimani Ichung'wah. Thutha wake gũkĩaria mĩario ĩrĩa ĩragĩturirie andũ mũno ĩgiĩ Rigathi wa Gachagua, akĩmanĩria hamwe na mũtumia wake ũrĩa nĩ Dorcas. Na tũkĩrĩ wega nĩ pastor no arakĩmahutia mũno nĩ haha kuigua atĩ ona angĩikara ũru Pastor Dorcas no akĩhatũkwo nake nĩ mabishopu marĩa mangĩ kũringana na ũrĩa akiuga. Indo hau bũra tuka wa kũmĩrorera yothe.